Rwa bengi ya NCBA wikendi ĩno iratonya kĩharo-inĩ kĩa mũkawa wa Kenya Railway Golf Club rĩrĩ ikereka rĩa gatandatũ. Nacio cia Amateur Golf Championships igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa golf kĩa mbirarũ Kenya Air Force Golf Club. Makĩria ma athaki 130 nĩo maratanywo kwĩyumĩria mwena wa Railway, athaki magĩthiĩ na mbere kũhenyũkania na mweke wa ikereka rĩa mũthia mũthia-inĩ wa mwaka mũkawa-inĩ wa Karen Country Club. Ngucanio ici igĩthiaga na mbere iria cia gĩtarũ kĩa Africa cia andũ ethĩ iratirihwo ũmũthĩ mwena wa Windsor, kaunti-inĩ ya Kiambu.